Itwacokereria na nĩ ngatho o ta mũtugo nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũtũraga gũkũ nĩ kwa Inooro. Nĩtwacokereria gĩcunjĩ kĩa mũthia kĩa gĩkũnjo kĩa mohoro nĩ tũgũkorwo na mũgeni tũkereria ũhoro wĩgiĩ ũtongoria thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Mũgeni witũ nũ hwaĩ-inĩ mwega nĩ mũteti Nderitu Mũrĩithi. Nĩ arendaga kana nĩ arethanaga na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee arirũkie tigiti wa kĩama gĩkĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia kĩhũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana akĩng'ang'ana na Joshua Irungu. Thima thutha ũcio nĩgwacokire gũkorwo na macira marĩa tũgũkorwo tũkĩhutia na thutha ũcio igoti inene rĩragĩtua Joshua Irungu nĩwe ũgũtũgĩrio arĩ we ũrahotania hĩndĩ ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Laikipia. Aranĩria na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nĩ 224 kana nginya ũtũhũrĩre thimũ ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ studio kũhĩtũkĩra kĩbũgũ mũgwanja kĩbũgũ ithathatũ ithano ithatũ ithano ithatũ ithano ithatũ. Karibu sana. Thank you. Mheshimiwa Ukenya. Thank you mwana makeria. Tukira roria utongoria wa kaunti ya Laikipia oikaire ri na igoti nene rigituire itua ndari atugiria Joshua Irungu ari muhotani thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia ri ni ikinya ririku ugukinyukia kuma ri mucoki ujitikirie nugio hanini igoti nene ritino ati ucio no ucidite igoti nene riugire atiriri cira uria uma hori ritina witikira tondu rio rikiona riona Nderitu ni aguthie ari independent candidate nerekira gaturumo hau no hocio wekate koguo Nderitu kurugama ari independent candidate thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Ucio ni rĩu itua rĩa igoti nene na nĩ ikinya rĩrĩa ũgũkinyũkia na rĩo ikinya rĩa gũkinyũkia andũ a Laikipia rĩrĩ mathurire Nderitu wa Mũrĩithi. Kĩama gitũ kĩa Jubilee gĩkiuga nĩ Nderitu wa Mũrĩithi. Ucio tũranĩranĩra nake rĩ agĩthiĩ igoti rĩa Political Parties Tribunal rĩu nĩrĩo rĩa mũtugĩirie igoti rĩa ũmũthĩ rĩtire handũ rĩa mũtugĩia na rĩtire handũ rĩa ugati nĩ mũcindi acha igoti rĩa ũmũthĩ rĩa ugati rĩrĩ apiro ĩno rĩ reke ĩrũgame tondũ Nderitu wa Mũrĩithi rĩ nĩ akũrũgama arĩ independent na rĩa tigĩra hau ona gwĩciũria nyingĩ mũno rĩa tiga rĩtanacokia itua rĩa Nderitu Mũrĩithi arũgamia independent candidate ti ũkiuga muono ũrĩa ũngĩ Joshua Irungu nĩ agĩtũgĩrio agĩtũgĩria atĩa na igoti rĩa kĩama rĩrĩa mũnyitire na hatia ya electoral offense rĩu niĩ naingĩona atĩrĩ kĩama gitũ rĩ gĩatigwo kĩna gathĩna hanini tondũ mũndũ ũrĩa watugĩirio nĩ igoti rĩa ciama nĩ anyitĩtwo na hatia nĩ igoti rĩa kĩama gitũ rĩa gũkorwo atĩ nĩ kumana na mahĩtia nĩcio electoral offense. Rĩu nĩ ũndũ ũcio igoti rĩrĩa rĩrageria kũmũcokia ngiuge kĩa hinya rĩu rĩrakĩhatĩrĩria kĩama tondũ igoti rĩa kĩama nĩrĩo National Appeals Tribunal na mahĩtia na mheshimiwa igoti rĩgĩtua itua rĩtuaga itua kũringana na ũrĩa rĩthikĩrĩirie cira na ũrĩa ũira ũikaire. Nĩ kĩa hinya tondũ rĩrĩ wata andũ aingĩ a Laikipia ũrĩa makoretwo makĩnjĩra makanjĩra we Nderitu ũririkane atĩrĩrĩ igoti rĩ tirio rĩna kura Laikipia igoti rĩu rĩa ciama tirio rĩna kĩ tirio rĩna kura cia Laikipia ithuĩ andũ a Laikipia nĩ gĩtuna kura irĩkũ na were igoti rĩrĩa rĩgerire gũthikĩrĩria na nĩyo rĩna uge wa mũthia ndũĩ mũcoki igoti rĩ rĩtirĩ hĩndĩ rĩngĩkwamũrica we ũthure ng'ania we nĩwe ũgũthura mũndũ ũrĩa weka atĩa ũrenda na nĩkĩo cira ũyũ ũrathiĩte apiru igoti nene rĩa High Court nĩ tondũ rĩrĩ mũndũ ũrĩa werwo nĩ igoti rĩrĩ rĩa ciama atĩ nĩ werĩ aciga cira igoti-inĩ rĩa kĩama rĩ nĩ akoretwo arĩ na mahĩtia marĩkũ mahĩtia ma gũtũmĩra maofisa
thirikari ya Laikipia public officers akamatua agent ciake direta tuko tugicoka hau tondu no tukigocio ni ndu ucio ni maundu mathiru ni ndu muhituke na ihinda ni ndumiriri iriku hihi kuringana uria maundu maikaire thiini wa kaunti ya Laikipia ungihe aikari ya Laikipia kuringana na uria macira maya makoretwo magithii na mbere ritumurithia ri mwena uyu Joshua Irungu ari mwena uyu nitikiuga ati tukoretwo tung'ethanĩire na njĩra ĩyo Nĩcoki ũririkane atĩrĩrĩ ta rĩu thĩinĩ wa cira ũcio hararĩ andũ 300 a Laikipia North mokire Nairobi makĩra magoti nĩmakwenda gũtaranĩrio cira-inĩ ũrĩkũ tondũ marauga atĩrĩrĩ ithuĩ na twathurire ndĩitumũrithio nĩwe tũrenda gũthurana nĩwe twathurĩte rĩ tũtigatigwo nja koguo ningiuga atĩrĩrĩ ndũmĩrĩri iria ingĩhe andũ a Laikipia nĩ atĩ nĩo mena kura na itua rĩao norĩo rĩrĩrũgama tondũ ĩhotaga kĩ nyonaga ũtamũgete nĩyo twagĩrĩire kũrũgama nayo na kĩoguo rĩngĩũria andũ a Laikipia ũrĩa ndĩramorĩtie hĩndĩ ĩrĩa arĩ tabarĩra-inĩ yanyu kũmoria atĩrĩrĩ otũgĩe ũkirĩrĩru tondu oma tondu ithuĩ na kĩama gitũ kĩa Jubilee nĩ twatuĩte itua na ona twathiĩ cira kĩama-inĩ igoti ritũ rĩa kĩama rĩgĩtua itua no ningĩ nĩ hakĩgĩire na mũndũ ũngĩ ũgũtua itua rĩngĩ no rĩu ndũngĩgĩathĩrwo kura yaku na ndũngĩgĩathĩrwo kura igoti no igoti rĩtiakiuga ũrĩa rĩkwenda gũkiuga no we tondũ nĩ ũrĩ na kura yaku rĩ we nĩ we mũndũ ũrĩa ũgaikĩria no andũ makĩgacĩrithia thayũ na nĩguo tũkoretwo tũkĩhingia ona tũkinya tarĩki 8 ona thutha ũcio twagĩrĩire gũkorwo na thayũ na twagĩrĩire gũkorwo na ũteti ũtararehe ngũĩ ũteti ũtareka atĩa ũtararehe ngũĩ baina ya andũ ta rĩu nĩwona riboti muma nayo ya kũrĩa Mũchungwi andũ makiandamana tondu wa wagi wa ũgitĩri rĩu ũteti ũrĩa wa bata kana mwega rĩ nĩ ũrĩa ũtakũnenehia ngũĩ icio nĩ ũtakũnenehia wagi wa ũgitĩri nĩ ũteti ũrĩa ũkũrehe ũiguithania wa jamii na ũmenye jamii cia Laikipia cia Kenya nĩ makĩria 18 tikara Laikipia guothe na twagĩrĩire gũikara ũguo na wateti matige kũrehe ũcocheri wa maũndũ marĩkũ ona ningĩ wendi wa arĩa aingĩ wĩtĩkĩrĩke tondũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ Laikipia ya West na Laikipia ya mwena wa East constituency citũ nĩ cigana ithatũ Laikipia West East West North East na West rĩ nĩ gacunjĩ ka 80 ka andũ a Laikipia koguo rĩ ta rĩu ateti arĩa marageragia kuga atĩrĩrĩ kura ici cia ũgavana cia North ciaga gũtarwo rĩ aya nĩ mahatĩrĩria tũgakĩũria aya gĩcunjĩ kĩa 85 rĩ na wendi wao rĩ warorio nako reke tũtige gũcoka hau mheshimiwa ũcio nĩ cira ũrĩa mwarĩ naguo wa mbere ũcio nĩ mũthiru ũcio nĩ cira mũthiru gavana ũrĩa ũrĩ kwa ihinda rĩrĩ wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu rĩ angĩta ndĩritumũrĩithia mwĩre mũthuri mũrata ndĩenda tũrutithanie wĩra tutungatire aikari ya Laikipia rĩ ũka turutithanie wĩra nawe rĩ ndĩritumũrĩithia no wĩtĩkĩre rĩu rĩ twakĩruta wĩra ũrĩkũ Mũchoki wa gũtungatĩra aikari kana mũingĩ wa kaunti ya Laikipia ta njĩra mũrũ wa maitũ kũmatungatĩra na kuga nĩ twaka rũgiri rwa njogu rwa milioni 100 rũkaga kũmatungatĩra na njĩra ĩrĩkũ kũmatungatĩra na gũthiĩ gwĩtia igoti bĩthi wĩrage andũ rĩ igoti rĩathima mwaki na gũtirĩ thima mwaki thiaga kuo tukaruta wĩra ũrĩkũ wakwĩra andũ a freehold andũ amwe mũtwokire Laikipia twokire na mĩgũnda ya settlement kumera atĩ hai igoti rĩa mĩgũnda tũtingĩruta wĩra ũcio Mũchoki tũngĩrutithania na andũ arĩa marenda wendi mwega ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ tũthiĩ tuone ũrĩa gĩthomo gĩgũthiĩ Laikipia North tondũ Laikipia North gĩthomo gĩtingĩrĩ na njĩra njega ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ tũthiĩ center citũ ciothe tũhakikice nĩ tũraciĩkĩra rami na kaburo ta kũrĩa kũngĩ ũngĩnjĩra tũthiĩ tũhakikice o mũciĩ
mena kadi ya kuriha thibitari ria andu marwara unginjira tuthie tugake nyumba cia thibitari Nyahururu hospital nigetha macini iria ciagurirwo ni president witu miaka itatu mithiru cione ha kuigwo citigae guikara hau nja ikiuragirwo ni mburari ucio no turute unginjira tuthie agigwita kugwetera maundu macio mothe watariria kwire atiriri muthuri murata ugotuike munini wako wa gavana hita githurano kirane kithiri wa kanana no witikire githurano mucoki nini wedi wakwa ri tigiturwa ni gutungatira ikari ya Laikipia wedi wakwa ri ni tuthondeke mawira 20,000 nero Laikipia na nejo njira no we mucoki riu ungiko nduri wahanyuka ihenya etaguo andu aitu macindaga marathoni ruraya na kuria kungi ona ingigwita ngwira atiri mucoki ukira ukahanyuke marathoni London uteithiririe Kenya no ukihote kweri koguo ri reke twarie huma koguo jonia tiriri ni atia tuguthondeka mawira meru 20,000 na tungimathondeka atia tungimathondeka na kuhura njeki biashara nini iria Laikipia nikigwire mundu wa tongi tumenera nake ri ni mundu ungihota kutariria atiriri ngothi ya ng'ombe ng'ombe waro ng'ombe ri thondeka iratu cigana mundu ungihota gukorwo akimenya maundu macio economy ri itwarithagio na mbere atia andu acio ni tungihota kurutithania na wira na ungijira ati tuane na andu na riciria riao nä ndirakwira ria gwakaga rugiri ghost riu tungithie twarana natia mucoki na tondu icigo imwe ri na muramakiria kuria kiama kia Jubilee gitugirio na njira nene aria andu marayukirie tigiti cia kiama giki kia Jubilee hindi ndo cia wamurani ni hagicunji kinene kana na njira nene maroneka tario makayukia iturwa cia iria marahuranira cia mweri wa kanana tutirauga nio makayukia no na gicunji kinene kuroneka tario makayuki iturwa cio ni maruria ni mama itoyo gihanika ni hakwa ngirorera bururi witu oneho haria hothe mundu aronire tigiti na njira ya ungumania kana njira tari harari makiria muno ugweterera mundu ucio ni akahotwo na to mwena wa kiama gitu kia Jubilee ona mwena wa mung'ethaniro haria mundu araheo tigiti hatari wedi wa muingi ni hinya mundu ucio eke atia acinde tondu inyere yari no ithu tugaikia kura iriku kura ici koguo ri hihi andu ni marakihuranagira tigiti ici na riciria riu wagweta mucoki ati ndona tigiti ino ri ni ngagithurwo koguo gwetha tigiti ino na njira yothe na njira ya maheni iguria atiriri igoti ria kiama riuire atiriri twacũthĩrĩria Rabao ni police station ndirakwira kuria social tuona atiriri kurerwo kwari kura ngiri 900 kura 900 na 10 no andu aria mandikitwo ni IEBC ati nio maikagia kura ri mari 600 kura ici ngi 300 ri ciumira twathienda na primary ri nikunisagera tuona ningi haha mungu muna kura ira ikitio 800 no aria mandikitio ri ni 500 ici nacio cia imaku twathi na uongo twathi haria hangi niwe kigwire atiriri hihi no ukihenie andu rimwe no ndungihota kuhenia andu hingo ciothe mundu wa Laikipia ureyuria kiuria kiu ureyuria ri muheshimiwa ri urarigwo hihi kigiathire na mbere ri ni mucamanĩtie kana mugĩte gĩikaro hihi na Joshua Irungu nigetha ngũrani ici muri nacio ri muge uhoro cio urathirire cira ni uratirwo ni urahitukire magoti macio mothe urahitukire uria kuriri reke guikare uguo kuri wirogamwe independent na kirogamwe na kiama kia Jubilee no hatari na ngucanio oro yothe na mugeithanie ore tugite ha hindi yengi mugeithanie muriana kihana munye muingi wothe wa kaunti ya Laikipia turi kindu kimwe athegucoki no nyendegwire atiriri ni macira maingi manatuo thiini wa thi ni magoti kwa uira wa maheni tero ngiririkana wiuria atiriri muthamaki wa mbere wa Kenya gwitwo Jomo Kenyatta ri igitohetwo kabemburia no hetwo na uira wake wa maheni muthamaki wa riu ri uyu wa Kenyatta ri ndagethie kuohwo na uira wa maheni koguo ri no umenye ati uira wa maheni ni utwaragwo igoti-ini na
na rĩngĩ cira ũgatuo mũthamaki Jomohori akundĩkĩtwo mĩaka 7 na ũira wake wa maheni nĩndahegotigĩtĩo no ũkwĩra ngũkwĩraga atĩrĩrĩ no wega wĩyũrie ũira ũrĩa ũrarehetwo ho na wĩyũria-rĩ wĩwĩkirĩre tondũ maica no nginya mathiĩ na mbere hau mana makĩria hau ha maica no rĩu akĩnjũria atĩrĩrĩ ũrĩa twacindanaga nake-rĩ kana tũgeithanie nĩcoki ona rĩrĩa mwatwĩtĩte haha tũkĩithie-rĩ niĩ ndokire tũtekire atĩa ũtokire na niĩ nĩnjugĩte o rĩngĩ na rĩngĩ na ona ũmũthĩ no nguga we mũrũ wa maitũ macindano ma siasa ti haro ta rĩu rĩrĩa macira maya mararĩ gũkũ Nairobi-rĩ kana nĩ kĩama-inĩ kana nĩ igoti inene mũrũ wa maitũ-rĩ nĩarathiaga agagĩta andũ moke maugĩrĩrie nĩũndũ witũ wa mũrĩithi-rĩ ndũrĩ mũthenya ũkanyona ngĩta andũ moke maugĩrĩrie kana maikie mahiga tondũ niĩ ndangwĩrire atĩrĩrĩ o rĩngĩ na ngwĩre mũndũ Mũchoki niĩ ũteti wa mũthemba ũcio-rĩ nyonaga arĩ mũkunderu tondũ ngĩgĩkũria atĩrĩrĩ Mũchoki ona ingĩkũruma kana turuma nĩ atĩa kana tũikie mahiga marĩkũ-rĩ mwana ũrĩa ũrĩ thubiri-rĩ ũtauma na irio-rĩ nĩagĩa irio tondũ nĩtwagĩa na mwana ũrĩa ũrĩ rũnyeki-rĩ kana mwana ũrĩa ũrĩ kanyoni-rĩ kana mwana ũrĩa ũrĩ riki-rĩ kana mwana ũrĩa ũrĩ sweet water-rĩ ũtarĩ na bĩri ya gũthiĩ thekondarĩ-rĩ nĩateithĩka atĩ tondũ nĩtwagĩa ngũĩ nawe na nĩkĩo niĩ hakwa ngwĩrĩte atĩrĩrĩ o rĩngĩ Mũchoki niĩ-rĩ njerekeire ũtongoria ti ũteti ũteti-rĩ nĩ ũguo rĩu ngũĩ cia kila saa na niĩ hakwa ngĩnjũria-rĩ bure kabisa tondũ kĩ ciana ici nĩtwathomithia na twende gĩthomo-inĩ nyingĩ ngĩgĩkũria atĩrĩrĩ mawĩra macio maroima kũ korwo rĩu tũradibĩti atĩrĩrĩ mawĩra maya 30,000-rĩ kana 40,000 merũ marĩa mangĩthondekeka na nakũrehwo atĩa nĩ kũheo ma ona ti kũheo atĩ ma tondũ mawĩra ti hau tũrathiĩ atĩ ũhe aya kana arĩa tũrauga atĩrĩrĩ uchumi ũnenehe nĩgetha ciana ciothe Laikipia-rĩ cione mawĩra marĩkũ ũtakũbagua ũyũ nĩ hamwe na ũyũ kana ũyũ nĩ hamwe na ũyũ rĩu ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrĩ wa bata tũkĩrĩkĩrĩria wa mbere ona ũrũgamĩtie ũrĩ mũteti kĩũmbe ũranyita mbaru President Uhuru Muigai Kenyatta nĩma ũracĩo nĩ wa maitũ niĩ-rĩ ngĩrĩ mũndũ wa Jubilee nĩ mũndũ wa Jubilee na ndĩ supporter wa Uhuru na nĩwe ngaikĩria kura na nĩwe hũragĩra ndebe ona rĩrĩa ũkũnyona ngĩaria cia economy yaragia ũhoro wa Kenya harĩa ĩkinyĩte na harĩa thirikari ya President witũ tũkinyĩtie independent-rĩ yoka nĩ kwĩrwo nĩ igoti yoka nĩ tondũ kĩama gitũ gĩgatua cira na gĩkandĩka judgment ya page 8 gĩkauga mũndũ ũrĩa tuona mũthure gũkũ Laikipia nĩ ndĩritũ kwagĩa igoti rĩngĩ na hau rĩgwatha kĩama gitũ gũkĩra atĩrĩrĩ tũkwenda ndĩritũ arĩ independent rĩu-rĩ haiguru nĩtũkĩmereke tũgĩtĩkĩre igoti rĩrĩa rĩrakiuga no andũ arĩa maikirie kura Laikipia maugire nĩ ndĩritũ kĩama gitũ kĩa Jubilee kĩaugire nĩ ndĩritũ na mwĩhoko wakwa nĩ atĩ ona mweri wa 8 ũndũ ũcio kana kwĩria tũgaikia cigakorwo cirĩ ndĩritũ wa mũrĩithi. Thank you. No rĩo kĩrĩ na uma wa ũhoro ũyũ wothe nĩ mũikia wa kura wa kaunti ya Laikipia. Amen. Mheshimiwa sekendi ithatũ kamera ĩno tũkĩrĩkĩrĩria andũ a Laikipia ndũmĩrĩri ya thayũ andũ a Laikipia ndamũthaitha ũrĩa ndĩmũthaithĩte ũkirĩrĩria wanyu ciumia 3 iria thiru tafadhali ndamũthaitha twĩtĩkĩre gũikara na thayũ tumenye atĩrĩrĩ ti igoti rĩgũgũtuĩra harĩa ũgaikia kura we nĩwe ũgũtua ona rĩrĩa igoti rĩagĩrĩire kũnyamaria mũthamaki witũ Uhuru-rĩ no twatuire itua na nĩwe mũthamaki ũmũthĩ igoti rĩtingĩtũgiria twĩke ũrĩa twagĩrĩire no ndĩmũthaithe please ndamũthaitha mũno na ũndũ ũrĩa hihi mũndũ atarĩ athaithwo mwĩtĩkĩre twikare na thayũ na tũtikagĩe na mũndũ ũgũcinũra ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maikarĩte. Thengiũ mũno. Thank you no mheshimiwa, asante sana.
Jomora makiria ngatho cia mwanya nawe o haria hothe uri ni gutikira kunyitana gikumarĩria twagĩrĩirie na nginya rĩ toko tũgĩthiĩ na mbere na ndereti igũrũ rĩgiĩ ũtongoria twagĩtarĩria hena ũtongoria na hena ũteti thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Laikipia. Gĩtagwo mũriki wa mũcoki twamba tũikĩrie hanini tucoke mũkĩrori ũngĩ wa studio harĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ